Mathaini ma thinacara na nuthu cia ruciini tauni-ini ya Isiolo yuma na ageni a mwanya ari njogu ici igiri na iria cikumite rũriĩ-inĩ rwa nyamu rwa gĩthaka rwa Buffalo Springs. Kuonekana kwa njogu ici tauni-inĩ ĩno gwicũngĩrĩria hahũ nene kũrĩ aikari aria marokaga tauni-inĩ kĩroko gĩa tene. Francis Ngera ni ũmwe wa aikari aria mekorokete tauni-inĩ ĩno gũkũ akĩhinyĩrĩria bata wa rũriĩ rũrũ kũirigwo, akiuga nĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ wa tauni ĩno na andũ aria makoragwo marigicĩirie rũriĩ rũrũ. Na KWS kutoka hapa kwenda kwa ofisi zao bana iko mbali, hata ni pale hata kama wanakuja na mguu wangekuwa wamefika na wakaona. Njogu ici itinaga gũtiga hathara kuona rũgiri rũrũ rwa thukuru wa airĩtu wa Isiolo nĩ rũthũkangirio. Mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru ĩno akiuga rũhonge rwa KWS nĩruo rwagĩrĩirwo nĩ gũthondeka rũgiri rũrũ. Tunaomba KWS vile vile iharakishe namna ambavyo inaweza kulipa shule ili ukuta kama hii na ile ingine ambayo serikali ilitujengea iweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Imekuwa mingi sana, imeingia paka town, imeharibu mimea, mifugo na kila kitu. Hata juzi iliua mtoto akienda shule, akitoka shule saa 10. Juzi tu the day before ilikuwa imeua mzee huko Ngaremara huko, na ikaua mzee, ilikuwa ndovu 3 na zilienda zote. Na KWS tunaomba tafadhaleni hakikisheni ya kwamba mshungo mali yenu vizuri. Afitha munene wa KWS kaunti-inĩ ĩno Mohamed Mandera na ũrĩa waranĩirie na ceceni ya Kameme TV na njĩra ya thimũ nĩaugĩte nĩ magũtigĩrĩra ũndũ ta ũyũ ndũnahanĩka rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa Boro.